Ruhonge rwa mbirarũ mwena wa Embu ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte nĩ mahandĩte mĩtĩ 3,000 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kũi, kũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtema mĩtĩ na ũcini wa makara. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ morĩtie thirikari kwĩrigĩra mĩtitũ yothe nĩguo kũgirĩrĩria ũtemi wa mĩtĩ gũthiĩ na mbere na nĩguo kũgacĩrithia mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ. Environmental management or rather conservation, it is something that requires the efforts of everyone, the whole country, let's say so. It requires teamwork, the small groups that are all over the country coming together and doing something that will impact on society. Oho nĩ maratugire airĩtu a thukuru ũyũ na tauro cia ũtheru na irio kũrĩa andũ morĩtio mahande mĩtĩ na njĩra nene nĩguo kũgirĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩrarehwo nĩ wagi wa mbura. Nataka tu tuimize kila mtu akikata hata mti moja unapanda mti ingine. Na tafadhali hiyo story ya kukata miti kwanza tuache makaa kabisa. Ikundi ici nĩ ciugĩte nĩ igũthiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe 47 makĩhandaga mĩtĩ na gũthomithia Akenya bata wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.